Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Akiri andikiri na kyo mama silu Nigia kule siana siya kwa ye Monya diye Wenda gachana ndoga kenge tata ngoko Sika gwi Atulane no tulare Toigi nandinga okararia Ona teri ongetuge kasukari Ona teri ongetuge kasukari Morata kwanyo kwano tamaito Tondo agego ciana ne akiarire Manyina na nireki yake gugoete Manyina na nireki yake gugoete Yende ngotine vya nyama Kena tokelo manera Monyaka vitu ni kwenda kwa ngai Monyaka vitu ni kwenda kwa ngai Jevanga kindu itange koe Inoanga mai mamwana Kana kindu itange onera Esigonjera wendo ndure guoya Esigonjera wendo ndure guoya Maetia makwandile ili goikoro Oile akoelia mogeni Makere ndile kendo geakwa Nongoro njega ndae ilo ni ngai Nongoro njega ndae ilo ni ngai Yedikare mamuhunda moreme Kumba kumba velo a Nairobi Nakere ndikare aikinya Boria kweta rumete mugunda Boria kweta rumete mugunda Enoka ngukuyera Narina ninge gutiga njeri Nonginya tozoke mutie mwendwa Ukuma warakara Narino gicoka kwanyu njeri Uria nyonete no nie ndui Oamwana na taulo nituthie Na nie ngukuira ithandũkũ na kĩondo Akuga njuge sorry Ngũthiĩ kugĩra mbere sweetie Kũrũndũ ndĩrega ruolo Mũthenya ũrĩa wandigire niĩ njonire tarĩ ũndũ njeri Kĩhina thikũ ithatũ mũrata Yumaga nyũmba terĩ yakwa ndonagea ngurunga njeri Ũrĩrĩ ũkĩiga mĩcumarĩ Oa mwana na taulo nĩtũthiĩ Na niĩ ngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo Ngakuga njuge sorry Ngũthiĩ kugĩra mbere sweetie Kũrũndũ ndĩrega ruolo Ucirire na hũra Karoro rĩa ciĩna gĩko njeri Iria ingĩ itũire kĩra ĩcirĩ ninde Oire mũhĩndĩ rũtha Ũmũthĩ ndoigana ũndũka njeri Ikarware ndĩgũkũmisi Oa mwana na taulo nĩtũthiĩ Na niĩ ngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo Ngakuga njuge sorry Ngũthiĩ kugĩra mbere sweetie
Wamoria mutikana tire Woka nebugire oro Yakayomi ilewele gutira Marere andokire taoni Eyakwa ateduraga wira nama Nadinge kwira oinje kite atea Kiondoiga nikaba kuinuka Tondo mbesa isi cia taoni Tasioka ngagurana nacio Wona tangu turaitari muka Wona tangu turaitari muka Ngare mukuga ya mbesa Isia nyomba kana nesia motu Evivi kana ngure nguo Ithabure ngona taria nema Ikiondoiga nikaba kuinuka Ondo mbesa isi cia taoni Tasioka ngagurana nacio Ngona tangu turaitari muka Ngona tangu turaitari muka Ataoni tondu kuria ndoaini Kengule ui andu nieli Nikuri wokire guthukuma tawe Na nikuri mareire ariangi Ani nikiondoiga nikaba kuinuka Tondu mbesa isi cia taoni Nasioka ngagurana nacio Wona tangu turaitari muka Wona tangu turaitari muka Wanjerine ni wagia nanda Nienge menya ndire kiondo Ngeanyoka kwe mami witu Ngimwira wanjiarire nditwendie ng'ombe Gitumi nengore roithi githathi Uiguaga atia Wambui Uiguaga atia Wambui Mugitwarana nake Mwamenya ati ni mwandunyire kana Mwamenya ati ni mwandunyire Tasha Inguno ito ngimendia choma Nangasauga githiesare Otutakuro nandonaga Wambui watigetie ta thikũ cibiri Wambui watigetie ta thikũ cibiri Uiguaga atia Wambui Uiguaga atia Wambui Mugitwarana nake Mwamenya ati ni mwandunyire kana Mwamenya ati ni mwandunyire Tasha Iriria ndaiguire ni atwaro Mataneti ngioya tegithi Nakinya na ngorire ndeto Wambui nĩũgĩrirwo nĩ mwanake ũngĩ Inapengea na kũu thibitarĩ Wawainaina menya nĩ wandeithirie mbaũ Ũiguaga atia Wambui Ũiguaga atia Wambui Mũgĩtwarana nake Mwamenya atĩ nĩ mwandunyire kana Mwamenya atĩ nĩ mwandunyire Tasha
jakio ngagekuria nyenda tu mweri umwe wone ndukaniga nyenda tu mweri umwe wone ndukaniga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokerio ndakwaga saminga ngauka nginya ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkaniga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkaniga. Etagwo Sammy in the house. Gũkwĩra nĩ ngwenda nĩguo ti kũiganu hendi ndĩ nayo tareke ĩane gũtware Mũmbatha werũhe tamagi nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkaniga nawe tu mweri ũmwe wone ndũkaniga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokerio ndakwaga saminga ngauka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkaniga nawe tu mweri ũmwe wone ndũkaniga. Karimi wendo ngĩgũragwo nakoba Monica ngũreta nĩ ikũmi ũheage o kamwe mũthenya no ũtukũ nawe tu mweri ũmwe one ndũkaniga nyenda tu mweri ũmwe one ndũkaniga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokerio ndakwaga saminga ngauka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkaniga nawe tu mweri ũmwe wone ndũkaniga. Gũtikauge matinaigua handũ ndagwetwo inyuĩ airĩtu ao mĩtambo-inĩ Kamina Gabriel ĩkanjĩia makahore asante sana Kĩmĩka wakinya na ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ ũyũ nĩ wĩtagwo John Ndepira Boss Brian asante sana kuonekana Regina Gacuma wamboi wambo Stainless Irogo nyinyi wote mko ndani gathering gĩtaũgĩkio kairĩtu gagwĩtwo Hera nĩonao kĩrĩ mĩtambo-inĩ thiũrauga nĩkia hau ũngeithania mũrana mũno Gũkĩrĩka ndagirĩka mana ngarĩra mũno ngeyũria karĩkĩ baby maniĩ ndagũithio mathara wanjĩkire mandũkariganĩra baby ona ingĩkaigania mandũkariganĩra baby ona ingĩkaigania mandũkariganĩra. Ati gũkũ akaiguta baby ũkarura mũno anyitoka kamunda ũnjũkorawe kĩriganĩro wa mami manota rũkũrĩko ariganĩrwo kĩa biũ kũrĩa nakũrutire kĩriganĩro kĩa biũ harĩa konagerere. Githe ndarĩ ndaraca baby akũringĩra wa mami uge harĩa enda kwaria ma ndarĩ ndaraca ndarĩ mũgogo baby akũringĩra wa mami uge harĩa enda na nĩ ma nĩ wakinyire harĩa endaga gũthiĩ. MC Wambagui ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ Regina Gacuma kawĩco ikotokana congrats mũini mũini nĩ arakenia andũ ĩthiĩ na mbere gũciambia Anita Maina wĩ kũrĩ mwana wa Naikuru ngengania mũno na ndũgatuĩke ndaraca we Nyoni njũĩ marikia rĩakaga irigũ igũrũ ndiendaga tũgacoka no ndikanarĩre rĩngĩ hĩndĩ nĩyoyaga Ngai ũtukũ na mũthenya marĩa mothe mwanjĩkire agoka kũndĩĩ marĩa mothe wanjĩkire agoka kũndĩĩ. Githe ndarĩ ndaraca baby akũringĩra wa mami uge harĩa enda kwaria ma ndarĩ ndaraca ndarĩ mũgogo baby akũringĩra wa mami uge harĩa enda na nĩ ma nĩ wakinyire harĩa endaga gũthiĩ. Kwaria mona ndũrĩ thoni ona kana
rũngove mwana twaciarĩte nawe akĩagoreri mũiganu ũi akenagwo ndarĩ ithe injinia na ndĩo muoyo nakinya kinyĩra kerwo ithe nĩakuire tene nakinya kinyĩra kerwo agũthio nĩ kĩrori Give ndarĩ ndaraca baby akũringĩra wa mami nginya harĩa enda kwaria ma ndarĩ ndaraca ndarĩ mũgogo baby akũringĩra wa mami nginya harĩa enda na nĩ ma nĩwakinyire harĩa endaga gũthiĩ nĩ mathire mairĩria ũndũ itangĩkinya na magũrũ ũiĩ kana ndonye ndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ gũinĩra baba mena maitũ kũnjiara na kũndera wega ona korwo kwarĩo hĩndĩ ya mbara Siponika boiye anyonirie ngita ikimwana baba kiuga ndikũra ngita ũiye nake mami akiuga thiĩ ngathome ũgwĩtwo na ndũngĩtwo Salome aikĩire rĩrĩa itarĩ kĩndũ egwĩtwo mami na niĩ ngetwo baba agetwo cũcũ na niĩ ngetwo guka kwanyu kwĩna he ana na gũkũ gwitũ geithĩkai mwana mĩtambo-inĩ inyuothe mwĩ gũkũ ũguo ndĩramuona mwĩthĩirie twĩna nyama ĩgwĩtwo Samia tũrĩkĩrĩirie ũguo mũtikarĩra twĩna mũndũ ũcio kandere thĩinĩ wa nyũmba na mũndũ ũcio mũrua Karega mũrata ũiya negũka tũmanĩte mwendwa iraigaga no ũke terete mwendwa iraigaga tuonana ũyũke twaranĩrie oro yakũ wehorere ũyũke twaranĩrie oro yakũ wehorere mwendwa thĩkia nĩho nyenda tondũ waĩndaire kĩrota tũrĩ nawe ũhĩmbĩirie na moko maku merĩ ũgĩũke twaranĩrie oro yakũ wehorere ũgĩũke twaranĩrie oro yakũ wehorere yule mwana mwandagie kĩroto twaranĩrio na niĩ ngoro yakũ wehorere wangome wake kamega thaka waku mwendwa ũtũmaga niĩ twende nĩ thakame citũ ciambire kũiguithania ngoro yaku na yakwa mwendwa ũyũke twaranĩrie oro yakũ wehorere ũyũke twaranĩrie oro yakũ wehorere sisi ndio tuko na chupa ngwingwi na sisi ndio tunaimba Mugithi kwa sasa by the way tondũ igeni na kiumia mũrata itakuonete na mũthenya ũthire tonete mbica yaku iguaga ng'arĩte akame mwĩrĩ othe ũgĩũke twaranĩrie oro yakũ wehorere ũgĩũke twaranĩrie oro yakũ wehorere Regina Gachuma geithia hena tũkaratu mũno harĩa rĩ na mũtirima wakwa maĩ warakara
maso waigĩrĩra ciande ikũĩ nĩ ũkuona ngũĩ mũrĩu tũkĩaranĩria ũina wa cuka. Igakũrakara nĩ ngũkumũrĩra ũrĩa tũkuaga tũkĩaranĩria nake, tondũ nĩ ndamenya nĩ ndakũhĩmbĩria kwaria na wacuka maitho-inĩ ũkĩonaga, kwaria na wacuka maitho-inĩ ũkĩonaga. Ũmũragia kana no anyende anini, nake kũnjĩraga tiga itherũ cami, na nwe kũnjĩraga nĩ aragwĩtigĩra, na niĩ ngũĩraga ndĩithĩte mũno, na niĩ ngũĩraga ndĩithĩte mũno. Sami nenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nawe, no mbere nĩ ũracoka very soon. Asante. Mana nĩ mũrwaru igo kaĩkũ ũrĩrwo thimũ nĩ aya mana nĩ mũrwaru igo kaĩkũ na wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ, ona ngugaga thimũ ciaku inya ciothe ciĩ mũthenya, nĩwaremirwo na mati mwendo na nĩguo warĩgaga, nĩwaremirwo na mati mwendo na nĩguo warĩgaga. Wangeci mwana nĩ ekũmotha, wangeci mwana nĩ ekũmotha, oiye wangeci mwana nĩ ekũmotha. Tafadhali wadada msikubali watoto wakosa. Ona ithiĩ ngorobu mwendo wa ndĩrĩ arĩa mwana ũgũtiga mwane mũrwaru amĩoka arĩ maica, ũgũkũna kĩrwo nĩ aya na ndũngĩigua thimũ, nĩwaremirwo na mati mwendo na nĩguo warĩgaga, nĩwaremirwo na mati mwendo na nĩguo warĩgaga. Wangeci mwana nĩ ekũmotha, wangeci mwana nĩ ekũmotha, oiye wangeci mwana nĩ ekũmotha. Hapo hapo na nĩũkũrĩkĩrĩria korwo nĩ icera rĩragũte mĩthigo ĩno cenjie, ngoro yakwa nĩtuĩte itua tũtũranie nawe, tondũ icera rĩa thikũ ici nĩrĩo rĩrathũkia mĩciĩ, ona ndigĩtagwo Karimũ baby nĩkũrega icera, ona ndigĩtagwo Karimũ baby nĩkũrega icera. Wangeci mwana nĩ ekũmotha, wangeci mwana nĩ ekũmotha, oiye wangeci mwana nĩ ekũmotha. Tata Monica wapi neno ya Sami anatoka nake very soon. Gogeza como shami. Asante sana. Nĩwaiganĩra nĩkĩĩ iga Nĩ hothe. Aya geithia mwĩrora nĩ mũndũ wĩtwo Sami. Njĩtagwo Engineer Sam Kanyabura. Atwĩtagwo atĩa? Engineer Sam Kanyabura. Engineer Sam Kanyabura. Yes. Wĩinaga kũ? Naga harĩa bypass ya Kamakis gĩtagwo The Falls. Yeah. Okay. Yeah. Tũtiaikana mũno nĩwe gũka kũndũ gũkũ. Na Na mbere nĩ ũroka very soon. nĩ tũroka rĩngĩ nĩ tũracoka. Wĩna rwĩmbo hutia hani nĩguo tũkorwo tũkĩiga njamba ĩgwĩtwo kadere kadere na warohiti kana ti warohiti. Nenda korwo ũkĩhutia tu o hanini tu mũndũ ũyũ twarĩ nginya gacuma thengio rũga atĩrĩrĩ matikamocie nĩ madam cumare wa ndũgũ msawa gacoka kĩuma kuonene banirago cicomora Rosi Njeri ũrauga ndĩngũmoca salimia wamboi wa mbũci wamboi yerĩrĩ katika kuga baba chabi mwene kenare Beni naĩ karegaga gakĩro mũrĩo nĩ rĩrĩagĩra
ilo mulionere agila Wamaitu Yenda kana umene Wasedilie na maku Masiaria kumahatua Penino lea wailatiwe penina omuthi Wakuo ndaiu Rigo na goko inange Wakuo ndaiu Rigo na goko inange Ate penina wailatiwe penina omuthi Penina digito muiki otukumwe Matani pesa Naliragio ni maisha Eupa sexy Ahura seti Arume makaguruka Eupa sexy Ahura seti Arume makaguruka Rosi jeli na waiuateto Rekari nyamuyo tafadhali Gethane gegotuka Yoka mareke ngire muthenya ucio ngi Asante sana Ate penina waira Tiwe penina wa umuthi Ate marekera minike Athuri makaguruka Ari muhonoki Muture wagaruruka akigaruruka Mundu waugate Wambui wambus Wambui nĩ wona ũru nĩkĩĩ makũragia ma Wambui wambus Wambui harĩa ũrĩgeithĩka mũno nĩndoka ũkĩmera nĩ ũracoka no comoke ũguo tũkorwo tũkĩingĩra na tũracoka soon YouTube na YouTube ndĩtagwo Engineer Sam Kanyambura rwĩmbo rũu rwĩ hau in lyric video yes andũ mateng'ere hau ũguo wacheze kama wa asanteni sana karibu sana Mũtikarigatwo na mũndũ ũgwĩtwo Kadere kũndũ gũkũ na mũndũ ũgwĩtwo Ngoru wa Rũhiti na mũndũ ũgwĩtwo Last Born Kawambui ako ndani sana mũndũ ũgwĩtwo Baba Tabi nĩndakuona wĩ mĩtambo-inĩ Konkara uga atĩrĩrĩ atĩ tata nĩkĩĩ kĩora gũtirĩ karibuni sana mũndũ Ngai no arayo gũkũ rĩu Nagomenyaga mũndũ ũgwĩtwo Msawa Gacocoko kĩgumo thengio mũno nĩndakuona wĩ mĩtambo-inĩ Gibson Njoroge asante sana mũndũ ũgwĩtwo Veronica Wambui nĩndakuona wĩ mĩtambo-inĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo Damshi Mwari wa Ndũng'ũ ũrauga ndĩtũrĩre no na ndĩtũrĩire Kadere ingĩra handũ haha ũguo Kadere igia chani igia hapa mũndũ ũgwĩtwo Regina Gachuma thengio mũno Kadere we mwega nyamũ ĩyo ĩyoni tageithia mwĩroreri Yes you Kadere Yes Ndiagĩũka otorĩa tũrakĩmerĩte torĩa tũramerĩte harĩa ũguo ĩni nĩ mona promises citũ nĩ cia mati cia maheni no nginya Sky Kiba makadeliver kĩrĩa moiga okay hau nĩ hega biũ ĩni mere kĩrĩa maharĩrĩirie tũmaharĩrĩirie mũgithi cocktail mũgithi mama mũgithi motomoto ĩni he mũndũ aingĩra gũkũ ndaigua ta ngũa ndarigwo atĩrĩrĩ acomokera mwena ũrĩkũ aya twĩna mũndũ wĩtwo Kadere gũkũ mũndũ wĩtwo Saimo kuoneka Evelyn mũrũ wa nyũkwa haha na mũndũ wĩtwo Ngoru wa Rũhiti iyo jina iyo the new animal in town ĩno nĩyo ĩrarĩa thutha ũyũ mũndũ wĩtwo kuoneka Evelyn thengio mũno rũcinjĩre rĩu atĩrĩ tatareke njĩtagwo Karimũ nĩ kũrega icera rĩaku mwena wa Mbũi mwana ndakamose tafadhali Msawa Gacocoko kĩgumo thengio mũno Kamau Kalusi asante mama Kedawina nimekuona uko ndani sana Veronica Wambui thengio Milka Kamau asante sana Kamau Kalusi hata uko ndani sana mũrĩingĩ Milka Kamau mũndũ ũgwĩtwo no ndigĩte thutha handũ haha ũguo itaramuona Regina Gachuma thengio mũno acio angĩ nĩgũthiĩ na mbere na kũmatambũra tũthiĩ rĩu aĩkorwo maũndũ mothe me sawa maũndũ aĩkorwo me very tũthiĩte ũguo na mũtikarigatwo na mũndũ wĩtwo Last Born Kawambui kũndũ gũkũ o rĩngĩ rĩngĩ na rĩngĩ yes mwĩ sawa kana thiĩ na mbere na gũtambũra andũ gũkũ twĩ sete mwĩ very ĩni haya ndĩgagĩkũũre rĩu na mũtikarigatwo Ronaida Kadere
mwendoe Gikuyu na ndogo ni makinya urata ni kuramata mundu wendete uria ukindari undu kana kindu atakimuhe Ndaraga thimu-ini ngona mbica kamisi maria twekaga na tumaica tuthaka ciboa ndumaga twandimaya ingithura ucokerere kumagwo ni gucokago ukautia haria wautagia ngikandere kahorera Angania tawaru hiti Ruo ruria niĩ njiguaga ndamenya nĩwe wa mbere ũrugũria wendo ũyũ wakwa itoĩ hĩu kana njĩthĩ maitũ witũ nĩatũiria ndaraga kũhika timũ ikũrũko nĩ andũ arĩ mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru Ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngamisi maria twekaga na tumaica tuthaka ciboa ndumaga twandimaya ingithura ucokerere kumagwo ni gucokago ukautia haria wautagia ngikandere kahorera Ndamenya nĩwe wa mbere kũrugũria wendo ũyũ wakwa itoĩ rĩu kana njĩthĩ maitũ witũ nĩatũiria ndaraga kũhika timũ ikũrũko nĩ andũ arĩ mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru Ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngamisi maria twekaga na tumaica tuthaka ciboa ndumaga twandimaya ingithura ucokerere kumagwo ni gucokago ukautia haria wautagia makahorera Kwana makonia Tukiraga tene Nigo nyonekana nĩtũkeguna Enawe watigo Nyokĩwĩra waku no kũnja Yendire kĩnanda Gĩaku mwana ngĩinagĩria mũthenya Nayo thũngũthage Andũ haiga njokio gakatika Yendire kĩnanda Gĩaku mwana ngĩinagĩria mũthenya Aya thoko thage, andũ aigwe njokio gakatika Ngai Aigua haro O ndĩraigua Ũmana e mũgũnda Ndatigĩirwo nĩ maitũ tũrĩmage Arora mĩbangi ĩrakinyĩra marigo cio ngoro Ũnake nĩ mwana atindaga kĩgamba ta kĩng'ora Ondo ndũngĩhota ũrĩa uma mũcerere tũgwati
yendire kinanda yakumana kinagere omuthenya aya thunguthage waigua njokio gagatika yendire kinanda yakumana kinagere omuthenya aya thunguthage waigua njokio gagatika. Yene wajabithirie tutakuwa kasi sokia mwere ondo nduraga warinda cigumagira wirae nyamoge okirogu kiorogetie metari kwa nyawira ugatinda gwake ukiheana tuko ugatuka yendire kinanda yakumwandonga inagere omuthenya aya thunguthage yendire kinanda yakumwandonga inagere omuthenya aya thunguthage andu haigwe njokio gagatika. Yakumwandonga inagere omuthenya aya thunguthage andu haigwe njokio gagatika yendire kinanda yakumwandonga inagere omuthenya aya thunguthage andu haigwe njokio gagatika. Mundu kwenda kuarĩria ũcio mũthinĩkanie ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ ire hinya wa gũtoria ũrĩa umaga na thĩinĩ igagweterera opinioni ya arata kana andũ anyu. Mundu kwenda kuarĩria ũcio mũthinĩkanie ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ ire hinya wa gũtoria ũrĩa umaga na thĩinĩ igagweterera opinioni ya arata kana andũ anyu. Tũtũũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. No nginya ũkeyũmia. Tondũ iraga Ngai amũire ũguo rĩu rekondi-inĩ ciothe ũcio nĩ mwana wa Ngai Jesũ ndarĩ mũthomu Ngai amũire ũguo rĩu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ ciana cia Ngai. Tũtũũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũũragio
Kwĩyũmia nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. No nginya ũkeyũmia. No nginya ũkeyũmia. Ithe wa njĩra njũke nyone mbica na marũa iria twanahũrwo na ona ingĩ twĩnjaga. Mũndũ arĩ kũmena ũrĩa ũngĩ noca mũrũthi ũrĩaga matharigo nyama ciarema. Tondũ gũkũ nĩ taũni na ningĩona mũndeithũrike ngũtĩkĩrie ona moka nĩ ngũinama mũmunjane mata moru no manyoka ke ngũtĩkĩrie. Nĩ ngũgwĩtĩkĩria. Kĩndũ gĩa gũgũtigĩra no mbica ĩrĩa ya Mombasa nĩgetha nyonage iria ngaririkana mũthenya wa gĩthingithia gĩkiuna mĩtĩ mĩtwe ĩrĩa wehĩtire ndigũcokera. Gũgũtigĩra no mbica ĩrĩa ya Mombasa nĩgetha nyonage iria ngaririkana mũthenya wa gĩthingithia gĩkiuna mĩtĩ mĩtwe ĩrĩa wehĩtire ndigũcokera. Mbica ciakwa mũrato gĩcurũria mbete yakwo kĩruta nĩguo wendo nguo ciakwo kĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngũtĩkĩrie reke nyambe ngũtĩkĩrie. Ciakwa mũrato gĩcurũria mbete yakwo kĩruta nĩguo wendo nguo ciakwo kĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngũtĩkĩrie reke nyambe ngũtĩkĩrie. Nyambe ngũtĩkĩrie. Ũkarĩhwo na wega ũru wake no ũkarĩhwo na ũru ĩti gũtirĩ wathĩ ũkarĩhĩra igũrũ ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno niĩ wendo wa ndunya wendete wanengere ũngĩ onawe ũgatunywo wendete ũtigwo kĩrĩra mũno. Wega wa mũndũ no ũkarĩhwo na wega na ũru wake no ũkarĩhwo
wathĩ ũkarĩrwo igũrũ ndũkakuona ta wakerithia mũno niĩ wendo wa ndunya wendete wanengere ũngĩ onawe ũgatunyo wendete ũtigwo kĩrĩra mũno Nangeyũria ciũria nyingĩ kaihani wameneire kĩmũnyendi wako kana nĩ wendo akĩririe ndigiri ũkĩgĩa cama gũkĩra ũrĩa ndakonagia ũguo ndĩroyũria onawe no ũkeyũria na no gũkorwo kamacaria thĩna yothe umage nangeyũria ciũria nyingĩ kaihani wameneire kĩmũnyendi wako kana nĩ wendo akĩririe ndigiri ũkĩgĩa cama gũkĩra ũrĩa ndakonagia ũguo ndĩreyũria onawe no ũkeyũria na no gũkorwo kamacaria thĩna yothe umage na ũkarĩhwo na wega na ũru wake na ũkarĩhwo na ũru biũ gũtirĩ wathĩ ũkarĩhĩrwo igũrũ ndũkaekuona ta wakĩherithia mũno biũ ndĩreyũria onawe no ũkeyũria na no gũkorwo kamacaria thĩna yothe umage kĩndũ kĩmũrĩa thĩno ta kũmenya he mũndũ kwendete mũndũ gwĩciragia oro mawega kĩoyaga kũhera wega gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno ta kũmenya he mũndũ kwendete mũndũ gwĩciragia oro mawega kĩoyaga kũhera wega kũrũga wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe Kandere Ronaiza nĩngwendete na ngoro yothe gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno maya asante sana nimekuona uko ndani pia wewe mũrwaru ũremetwo nĩ kwĩkĩra ũndũ oro nĩ kũrwaranagĩrwo ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega iguaga ũru wĩ mũrwaru ũremetwo nĩ kwĩkĩra ũndũ oro nĩ kũrwaranagĩrwo ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega kũrũga wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe kũrũga wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe
gĩtengera nĩ ndamuona mwĩthĩ-inĩ mũno. Mũndũ wĩtwo PK Wanyoika asante sana. Sisi niko jini thengio mũno nĩ ndamuona Iguaga ũru wĩ mũrwaru, ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ, ngoro nĩ kũrwaranagĩrwo ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega. Aiaiaia kũruga Wanjikũ nĩ ngwendete na ngoro yothe. Yes. Mũndũ wĩtwo Kadere ndenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Rĩu ndenda ũkorwo ũkĩringithia nyĩmbo cigana ũna ithatũ njega tũkorwo tũgĩcomoka. Ũndũ gĩthaa gĩtũteng'eririe gĩtũteng'ererie gũtũteng'eria ũkorwo ũkĩringithia ithatũ njega biũ biũ. Yes, kamwĩra acokereirie kenda go gĩtambũra andũ megwĩtwo Team Tata Monica wa Gĩtengera ndamuona mwĩthĩ-inĩ. PK Wanyoika thengio Sisi Ngojiri Gathrini Gĩtaũ Sir Frank ndakuona Faith Disho Mili Pepa mũndũ wĩtwo Agnes mũndũ wĩtwo Guka Yune Blessing asante sana Peshi Muhambo Stanogothie Nyĩrĩ Gathuri mũndũ wĩtwo Ikenya Charles kana mũndũ gwĩtwo nĩ mũini witũ twendete DJ Gishman Waithera wa Julius Jerry wa Disho Mere Mashari ona wĩthĩ-inĩ Francis Moneki Maggie Queen MC wa Doroto Tiana Liz Duku Waithera wa Julius Regi John Disho na mũndũ gwĩtwo Flora Sagara na mũndũ gwĩtwo Shinjoroge Agikim Rose the Praise na mũndũ gwĩtwo Wadia Wagure Sam Cheupe Elizabeth Mwangi inyuothe mwĩthĩ-inĩ mũno mũrathimwo mũno. Tũthiĩ na mbere mũndũ gwĩtwo Kadere nyina wa mami tondũ nĩ ngũthiĩ California nĩ ngũgũtigo na gũtuĩka ti wendi wakwa ona ngĩkorwo ena ruo tũgĩtigana ndirĩ na wĩki gĩtũmi nĩ hinya wa thĩna. Nyina wa mami tondũ nĩ ngũthiĩ California nĩ ngũgũtigo na gũtuĩka ti wendi wakwa ona ngĩkorwo ena ruo tũgĩtigana ndirĩ na wĩki gĩtũmi nĩ hinya wa thĩna kũgwathĩrĩra ũrĩa kuma gũkũ Nairobi nginya Naikuru kwa maitũ wa irimũ mũciari kũgwathĩrĩra ũrĩa kuma gũkũ Kĩandutu nginya Naikuru kwa maitũ wa irimũ mũciari. Etagwo Kadere mũini witũ twendete mũno na mwana ũyũ wothe wĩ gũkũ wa Sky Cable TV Kenya mwana wa Facebook twĩ live mũno kũgwathĩrĩra ũrĩa kuma gũkũ Kĩandutu nginya Naikuru kwa maitũ wa irimũ mũciari na niĩ ngunĩre karĩti karĩ ngoro yakwa na niĩ ngũthomere gatiba ĩ ngoro yakwa. Ona wakinya kwa maitũ wa irimũ ũmwĩre andathime thina njoke rũgendo rwega ngege yathũka nĩtũkonana kũu kũngĩ no tirio ihoya wendi wa Ngai ũrokĩhinga. Naikuru koria thitĩnji ya Kĩambogo ũrĩa Machario gĩtoka ng'ethe wa Kĩmarua na rĩtwa rĩngĩ nĩ ndereba nene ya gwitũ akũria wĩu ũmwĩre wĩ kĩndũ wa Sami ũrĩa wĩinaga ũrĩa mwana wa Wairimũ akũria wĩu ũmwĩre wĩ kĩndũ wa Sami ũrĩa wĩinaga ndakoria ndũnyũ yendagio kĩ. Ũkoria vicio gũtoka ng'ethe wa Kĩmarua na rĩtwa rĩngĩ etagwo ithe wa Kameruni na wĩirũ wake na tawa nũvi cia Sudani akũria wĩu ũmwĩre wĩ kĩndũ wa Sami ũrĩa wĩinaga ũrĩa mwana wa Wairimũ akũria wĩu ũmwĩre wĩ kĩndũ wa Sami ũrĩa wĩinaga ũrĩa mwana wa Wairimũ. Naikuru koria thitĩnji
Ria kia mbogo na urie miciura gwĩtoke the wa Kĩmarua na rĩtwa rĩngĩ etagwo ithe wa Kameruni na wĩirũ wake na tawa nũbi cia Sudani ndarĩ Otioki igora iũhana ta ũgũ no ĩndĩ wĩirũ akĩratũ nĩ ũthaka wakĩo ndarĩ Otioki igora iũhana ta ũgũ no ĩndĩ wĩirũ akĩratũ nĩ ũthaka wakĩo. You know, mami. Riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora ndũkagwe ihiga kũrĩ nguo ya gũgĩkĩra riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora ndũkagwe ihiga Suci. Wĩtagwo Susani na Isiai na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩng'ĩtia ũkĩnjĩra wĩtagwo Susani na Isiai na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩng'ĩtia Suci. Mũndũ nĩ Mũmathai. Ithe nĩ mũkwando iregekĩra ngingo mũthuri gwarĩ mũici akĩo mĩaka mũgwanja. Ithe nĩ mũkwando iregekĩra ngingo mũthuri gwarĩ mũici akĩo mĩaka mũgwanja. Gwĩtigĩra wa monaĩ hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma ta thutũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ noguo ngĩona mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyua tũtũirio nĩ ngogoyo ya igwa-ĩ ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo-ĩ matũigĩte na ndogo ta riko rĩa tũndigũ. Irimo thire na tuko tamunĩko-ĩ wekũ na rigitũ ciarigicanĩirio
thoni akirwo thiĩ na mbura yure mũrinde makinyaĩ barĩ amũngayũ kabini mũhũnũ mũtu gĩathĩ ajenga maitũ thire taikio na kĩanoĩ tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirio kĩarutirio kĩringoĩ baba ndatũrũmbũyagia atũraga rumu Muthire no tukutamũnĩkoĩ mwengũ na rigitũ ciarigicanĩirio thoni akirwo thiĩ na mbura yura mũrinde makinyaĩ barĩ amũkayũ kabini mũhũnũ mũtu gĩathĩ ajenga maitũ thire taikio na kĩanoĩ tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirio kĩarutirio kĩringoĩ baba ndatũrũmbũyagia atũraga rumu wale wanana ndio wanakula this round. Wale shaka kazi pana heri ni ndango na wale tambo ina moto. Kwa nini wale unabuka na jua sasa? Duru koronu kagaruri Kenya-inĩ baba kundĩte gĩgĩrĩ agambaga tanduthi ahĩtanĩire na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩ nduru inegene na mĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba akĩgũtha mũthuri igũtha rĩa kĩũrago cira wa ciro wake wonjera meke ĩtandatũ tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ Naiza. Iya mimi siwezi taja. Boda utokoneka thank you boda. Dada mashani kabisa kabisa. Kasta kama kutoleja nisiyabongo. Tigiro gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho ũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire ca kambini ya ũru wa baba ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga ngari makĩakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua ndĩkiumaga-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho baba ndatũrũmbũyagia atũraga rumu Dada tomando kehore no ito peke yake. Dada kada leo dance. Ndio unaona kada ndio kwa dance. Twende na taja dance sasa. Toka na shama. Okay, dada alisema kada leo sasa ndio nani. Wote kubwa. Aya dada agora anaikuru agora. Kani sasa sasa wale bora kaka thank you boda. Okay. Namai wake tena kipo ndio kada ndio kina ngora rari ngoma yao. Wote kubwa. Acha nikwambie kitu. Hatujui kama utapitia poteza gani. Athire na yarogoro gĩkora ngwacĩ gĩkarango andũ aitũ nienge maka mũno niũria ngoro-inĩ kaĩ gũkũ ngwacĩ ikarangago na ndũire ndiaga cia mbũiro amina ciũrũnde iriganĩirwo nĩ ciugo nderĩtwo nĩ baba mũciari nĩ kaĩ kamĩaka 10 Muka mwerũ nĩ magambo na ningĩ mũhiki mũthaka manĩgĩtumĩro kĩa rũme amina ciũrũnde Akipombe bila chumvi sita, lazima iongezwe kachumvi kadogo. Waganga ndo waganga.
Tony baba mũciari ndĩkahĩka mĩaka 10 mũkamwerwo nĩ magambo na ningĩ mũhiki mũthaka manĩ gĩtumĩra kĩa rũme Amina Cirude. Tony baba mũciari ndĩkahĩka mĩaka 10 mũkamwerwo nĩ magambo na ningĩ mũhiki mũthaka manĩ gĩtumĩra kĩa rũme Amina Cirude. Oyo nĩagũtũtwara nginya kĩroko twathaka. Warohiti cheza kama wewe, cheza kama wewe. Thank you Imona. Kameshika. Karibu tusahau kuna dashboard pale nje. Wewe. Geithania. Wa mbere nĩ ngũgeithia mũndũ wĩtagwo anjĩria ndĩmũgeithie na njĩra ngũgeithie ekũrĩa mwena wa Turukana. Na nĩ aratwĩrorera. Turukana. Turukana. Hala ndageithĩka. Nĩ brother ya Kenny njoke ngeithie team Kandere na ngeithie mami witũ na baba witũ me kũrĩa Karĩma Mũtiume kũrĩa nĩ Naikuru Njoro. Njoke ngeithie mabani akwa othe arĩa mwanjĩndorera. Kada cia nduthi kũrĩa bypass Kĩhunguro, salutini sana. Ati kama uko single tafadhali jibu kwa mitambo. Kadere ni arega gũcokia mũndũ wĩtwo kuoneka nĩ andũgiaga. Haya, kuoneka Simon. Wewe uko single? Si ni Evelyn anauliza na ni sister yako. Bado. Hau ni ndarega. No arega biũ. Geithania ũrĩire kũ Ngai. Niĩ ndĩ okuo. Mani ũrateng'eria Kadere no rũthutha ũyũ ĩ. Nake Kadere no ndehete speed. Ĩni. Tũrathiĩ tũteng'eranĩtie ũguo. Ũkinya wĩna gata. Warohiti. Wĩra wakwa Jerry wa uji. Aya nĩ wahana. Sawa sawa, geithania mũndũ wĩtwo Simon. Niĩ ndĩ okuo. Ngĩthiĩ mafans makwa mothe. He mũhiki anjĩrire ndaga kũmũgeithia rĩ. Menye kũrĩa ngũinũka. Geithania. Etagwo Shiro Kahiga. Ngĩthiĩ brother yakwa harĩa etagwo Crispin Njogu, James. Kuoneka Ivory mami witũ baba witũ. Jambe ngĩtagwo Jimmy Karish. Jimmy Karish na nĩ mũini twendete onake. Nĩ mũini by the way. Na niĩ ũrĩa itekũgeithio mũthĩ rĩ na kande ĩrĩ haha etagwo Frankton Melody. Frank Timbo. Kada tunanagia Man Teddy. Okay. Yes. Thengiũ mũno mũndũ wĩtwo kuoneka nĩ gũkinya kũndũ gũkũ rĩngĩ. Asante. Na nĩtwakena nĩwe. Ndagũkĩte kũina, egũkĩte kũhũra ngita. Ĩni. Mere bye. Rĩu rĩ tũkaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ mũkana na mĩtambo-inĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Acokereria. Na nĩ ũrarĩa wega sawa. Rwarohiti. Unaniuzia uji na mauniuzi. Tingakwenderia. Kwarĩenda. Bandu bakere nyaga. Rĩu rĩtingĩendekia. Nĩki? Rĩu no hotire kũruta tũbeca twega. Twega Indo. Tũraumĩra from Ngoru Junior tu Warohiti. Sawa, geithia mwĩroreri Ngoru. Niĩ hama rĩtwa njĩtagwo Ngoru Warohiti. Ũngĩnjetha kũrĩa mitandao-inĩ nĩguo kũnyona. Kuma Kĩrĩnyaga. Geithie mafans yakwa othe. Na he mũndũ ũgũndũmĩte ngeithi ciaku etagwo MG Mkeja kuma Busia. Ngai ũmũthĩ ndĩrageithio nĩ andũ a kũraihu Ngai. Nĩ mũgotoma ndĩtĩĩa nĩ ndageithĩka mũno. Nĩndĩ tũkorwo tũkĩiga mũndũ wĩtwo last born mathaa matũteng'eririe. Alafu geithia mafans yakwa othe. Nĩngũgeithia hena madamu wĩtagwo Ciara Magi nĩ egũndũmĩte ngeithi ciaku bado. Ela ndageithĩka. Na hena madamu wĩtagwo Muso. Na Simon ndarakena ngĩgeithio Njoke ngeithie team Ngoru Junior Traj, njoke ngeithie aciari akwa me kũrĩa Kĩrĩnyaga na mabratha ciakwa. Na mũndũ othe ndariganĩrwo ti kwenda mu maingĩ mũno ndingĩririkana inyuothe no nĩ thengio mũno. Gwĩre ũndũ. Wa ng'ombe arauga atĩrĩrĩ. Ngoru Warohiti arakũrora ũũ nĩ ũndũ wakwa wa kũmũgeithia mũgeithie tu. Wa ng'ombe wa Kakamega. Ũcio ndakũiye kaba ng'ombe. Kaba cio. Thengio mũno mũndũ wĩtwo Ngoru. No na ntwe nĩ ũgũka rĩu wĩine rĩu we. Rĩu nĩ ũracoka we rĩu. Ũke ũtũinĩre. Ĩni biũ. Haya mũndũ wĩtwo last born Kawambo yũkĩre handũ haha tondũ mathaa maya ti mega ona hanini. Rĩu rĩ inyuĩ rĩ nĩ mwona kau mũgũkĩire. Shock morai nako. Mũcomokia guo. Mũthiĩte. Thengio mũno mũndũ wĩtwo Kadere Simon kuoneka na mũndũ wĩtwo Warohiti
kana ngoru wa ruhiti twagikena muno ati mundu witwa ng'ombe wa Kakamega rauga iyo gita inabebwa kama ya Kamawa Esther ne dadi wao by the way tutingieka ati ni turamenya ni baba wao no nginya akorwo mundu abuata makinya maria ararerwo namo na no nginya na riu twina mundu witwa last one Kawambui no twende tukoo tukigira nake tuthie emwe kwa emwe tuthiete ihenya oguo wega ta wega tondu githaa ti kiega githaa githongete mayawe no gukwiiga na mundu kunyona Esther no guthie Nyeri amugeithia muno amwire atiriri mitambo-ini ndamugeithia muno wa ng'ombe wa Kakamega thengio Helen Kairitu asante sana kuoneka Evelyn thengio muno Rosi Jari Rosi Jari andora uru ni kwa guthakirwo rwimbo rwa Gathoni rwimbo rwa Gathoni ni ruguthakwo ni mundu gwitwo last born Kawambui ni ekuruthaka iyo request no nginya ngithakwo ni last born Kawambui mundu witwo Rosi tiga kundora uru ni kireiga thutha uyu mundu uwitwo Msa wa Gacocho Kigumo thengio muno era ne ndarorwo na ritho rietha handu mundu witwo PK wa Nyaike thengio last born maundu ni mega Maundu me sawa. Maundu me veri asante sana karibu Asante. ira mwiroreri ni woka Mwiroreri ndakinya ni watonya thiini tuka kumuhe rwimbo rufu kana tu rwimbo tu ni biu thengio muno ka last born ndo ko tugitutwarithia wega ta wega wi sawa tutigithie riu tuthiete wega ta wega ithondekwo cirorwo mwena uria ha mundu witwo PK wa Nyaike thengio muno ni ndakuona wa ng'ombe atugire atiriri uzuri pombe ya chumvi mtu halewi sana kabisa mundu witwo ng'ombe akauga atiri stand guthie Nyeri ati sauti ya micro kaithia iwondo cio muno ng'ombe wa Kakamega wewe choma kabisa mundu witwo Milipepa thengio na wa ng'ombe ni uroneka kundu guku muno akaikiria muno geithania Kakamega kamiko kapri geithania kwanyu na emere macaria thengio muno Janice M Ngoge ne kwega kana bado mwe sawa tutigithie iriu gutiri undu ngetiga guthie riu mugithio kule Karukalaswa kia musana miaka mingi mithiru iyo mwendo wakwa riragira niĩ ndatindaga njikarĩire kaiga imũragĩre ngita yakwa gĩtuamba-inĩ kĩa mũcatha mĩaka mĩingĩ mĩthiru ĩyo mwendo wakwa rĩragĩra na niĩ ndatindaga njikarĩire kaiga imũragĩre ngita yakwa oi mwendo wa Susana enda ngũrutire kwanyu ndeciragia nĩngakuona na maitho ndendago tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuona nawe kenda aria mwendo kagira igwa murango arigaringo imuyanie ngimutwara andu kaiga iguru imuragire ngita yakwa oi mwendo wa Susana enda kurutire kwanyu ndeciragia nĩngakuona na maitho ndendago tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuona
Umanda kuoera no kĩringa thenge ũkaiyĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte mũno ũgathiĩ Mombatha kũrũgia mwakano Umanda kuoera no kĩringa thenge ũkaiyĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte mũno ũgathiĩ Mombatha kũrũgia mwakano Nyoni nĩtũingĩ twakũnderĩoro tũrũmwanyire mũtitũ wa ndĩi warĩ thutha tinĩrĩ buti wetu na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana mũrata wanaendia mwainĩ orekerĩni ĩtuĩke rĩa mũico ĩmumagari ĩwanjũ waiyĩ ona sukari waga ikunywa turu ikuma mothe wendo nĩ ndarega kwaria nongĩrĩrĩ atũrĩ nawe ona koro iwandĩra cianyu nĩ ndarega kandi kwenda ciũria ũtĩraga nĩ kacini yaku niwe ũcio atũrũrũmane andũ ũira arutwo igoti-inĩ maratheca na ngaga nĩ ũndũ waku niĩ watuire kĩrimũ kĩa wendo andũ aya nyuma kinyĩtio mĩrũ tondũ ũrĩa twacemania nake nĩ wa tata no ũyũ nĩ wa mama Irbaroro ni taifu Litone mombi Litu doe demoni ni doe gorire nako Otire dogora itakire ane konerenge Imaigaga kare atene no ni kaigaga batene Oiye mobi ni warire Ido thaka wakimerera ni kiugo fashoni Nemisaga muno rĩrĩa warugaga ta maitũ rĩu akĩmenyu irio gĩkĩra cũcũ witũ ĩgirĩ ndariganĩrwo rĩrĩa ndakwaragĩria gĩcoracoraga thĩ maitho maiyũrĩte thoni ndarora maitho maku ndonaga biuta watuĩkire mbenya kũrĩithia na tiye kwĩkĩtwo ĩwoi mũngĩ nĩ warire gĩtĩ thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ rũrĩu akĩmenyu irio gĩkĩra cũcũ witũ ĩwoi mũngĩ nĩ warire ĩwoi mũngĩ nĩ warire mbele na kuona mwono na kenire muno nayo kinyonia na ciĩko nĩ ũnyenda ithuĩ wakĩrĩ itio ekĩraro arongondu Ngai nĩ mũgania hingũrire maitho kũrĩ ithe kũna mũndũ nĩ oĩ nĩ indawa ndeagĩro kĩngĩra mũhuko ta njũgũ karanga
Matera unyenda muno ta ukikana na bifu Kurengiwendete tamashuna yembe Kurengiwendete tamashuna yembe Indirio kunyo musupa mugitheka na rome Nasisenari wasoeno maithori Kaiuria mutura muoyo menya ndakiritereri Wathirio yagirwo thino na eterere Opiu itheko na mundone wae ni ndawa ndeyagirwo Kinira muko tanyogo karanga Materaga unyenda muno ta ukikana na bibu Kurengiwendete tamashuna yembe Kurengiwendete tamashuna Ai mundu gwita maithori nikiriria nyoneirwo wira Ani uwe uria twana ria thina mundu na twana twitu Thina waku na wakwa na ciana mundu arekendwa thukume Abija tikondo kunene ria huku Afrika Kethi mwendo arekethi mailava rekethi maiswiti Engereria tũburungo twakwa mwendo arekethi wĩra Ona ndakinyanga gũtũmĩra marũa ngũmenyithie nĩ ndakinya ningĩ Abija tikondo kũnene ria gũkũ Afrika Koyo neire wahuna muno emenya uthunura ndagai ndakone tiga kungeithia tiga kunguhĩrĩria tondu tungionwo nawe no kugĩrwo tiga kungeithia tiga kunguhĩrĩria tondu tungionwo nawe no kugĩrwo Ngai gwathire atĩa we tondu wakorwo una warĩ macani Mandiamba maria Wakinyago kainainia Ngai Mathire kutondu atire Mandiamba maria Wakinyago kainainia Ngai Mathire kutondu atire Waingĩraga kĩramu Arigo gũikara nĩũrĩa arũme aya magwĩtirie njohi Nĩguo ngĩingĩra maroraga na kũngĩ tondu nĩmoĩ wega wĩra mũnamba Nĩguo ngĩingĩra maroraga na kũngĩ tondu nĩmoĩ wega wĩra mũnamba Ngai gwathire atĩa we tondu wakorwo na warĩ fashion Mandiamba maria Wakinyago kainainia Ngai Mathire kutondu hatire Mandiamba maria Wakinyago kainainia Ngai Mathire kutondu hatire Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami
Kaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũthũia nĩndathiaga gwa cũcũ nĩũkũmũcerera na nginya ngerwo gacũcũ taikara cũcũ agacoka na nyũmba ngandutĩra itara ngarĩthĩa njamba nini magego ndĩnamo gĩthiĩ kũninangane gĩiyũri gĩa ũcũrũ ngaigua mwĩrĩ okaga ngomota mbũmbũĩ. Cũcũ nĩaheire rũgano akĩrera mami arĩ kairĩtu o kanini agĩkaharũnga icũrĩ tondũ nĩendaga gakũre na ciĩko iria njega ingĩ tũgũma njega atĩ yumaga ikũrĩro nĩagakanagia gũcera na tũmwana mũno nĩgetha njoi ya ithe ĩkana egũitĩka ndakanakinye rũri akinye matathaya tuĩke mũkombanĩci ngatumua ya mũciĩ. Teresia mane wetĩkia o ũrĩa ndakwĩraga kwĩrĩ ũgathecwo nĩ mũigua ĩna nduge ũigũ rĩu nĩkĩo wang'athagĩria ona kaba ũkĩoririe tondũ wa mami ũrĩa okaga nyendaga ngĩtarĩria nĩthĩgĩrĩrie kĩrũgamo yuga muto kwĩgaya ũrĩte ũdina ngaingĩra amũtige mũicuno nĩ ninine wanorera gũtirĩ ituĩka yũthũ gũkũringa neno ya cũthũ kinyorĩnjĩta baby. Kwĩrira gũkũrwo igego rĩrĩ rĩũru rĩa iria nĩ kwega tondũ naya meria ĩmbembe nĩtagwo tu rũrũ rwĩmbo kwĩre rwĩ cama rwendaga ũrarũmenya rũtiendaga kũhunyĩrĩra mũndũ toĩ rwaci nĩthĩgĩrĩrie kĩrũgamo yuga muto kwĩgaya ũrĩte ũdina ngaingĩra amũtige mũicuno nũninine wanorera gũtirĩ ituĩka yũthũ ngũkũringa neno ya cũthũ kinyorĩnjĩta baby. Mwanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo ũtũmaga mũndũ oe mũkwecurie ũtũmaga mũndũ anyue marathioni erute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ mũnĩ ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũikie mũikaranie wahota kwĩrehera mũnyaka mũciĩ ine ingĩ maikaga megathirange ũina mĩciĩ yao etũraga nguge. Igana ngĩika gwakuo tondũ ena mwana na mwendo na mwana ke mwende mũgũnda mũnoru ũmenyagwo na magetha ndũngĩthũra ng'ombe na ene kamũkwa mũnĩ ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũikie mũikaranie wahota kwĩrehera mũnyaka mũciĩ ingĩ maikaga megathirange ũina mĩciĩ yao etũraga mbugĩrĩ. Nyambura yo ayo amurata wakwa ngoro nyambura yo ayo anoheri kinyendete weko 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 weko
weko Usijali weko Bwana kanisame. Tazamani kawege tekera yo. Inyamura yo ayo amurata wakwa wako Ejini alia maturagia kiria we unyendagĩra Weko Kanisani sami weko we. Sajera kolyo. Nongitera ne mairo sigana Umago die kwa maendari Ije komo modeita muonete Iona yua regina mia maido Iona yua regina mia maido Ashaka zima the maska ike TV kaya na mboga ike kego. Igwa ibo hali abwa yere na mboga ike kabo. Kai wa mashini. Wanda wetoka pia. Regina Ashuma Williams, Braninia, Shira Joyce. Ose na mboga wa kodo gogo weto weto. Agina sirogo alisema ya Sheila Dan. Shari nishiko na wabai wa sina pase wa kara mbele kala ya. Mbele sa hirosto praise MCJC. Salimika sana Baraka siwade kihana rambo Edi kimaita Anshiko. Nda mwana igoda mweze. Urata wako andamenya ni oroka Atumana mwaki watoka Doga togere ondi musakuru Idoga togere ondi musakuru Magikwini salimika sana. Mbele kena Precious Mary Blessed Empress. Sambali maina karaoke Johnson Johnny. Smart Mashari ya Kamara baba atiko. Mbele wake petena DJ Raj. Urata wako andamenya ni oroka Atumana mwaki watoka Doga togere ondi musakuru Idoga togere ondi musakuru Binafsi Nelly Jakimani waka Dara Mere Mashoga James Wangare Zairas Fishman. Jeka wanyina wambo kuha. Yaitaka korona James Wahope Ani Nyama. Kamoja mwana kanya Mrashiko mwana kanya Otusa ipo wazimba Mware waka Mbere pika mwangi wazimba. Kama uwa changu. Kamoja weta mili pepa. Ndako na iki ya kodo kodo. Mwana Ndiretire mutamania na ndiranginya tene Ndirenda kumenya gĩtũmi kuagota kana Ndirenda kumenya gĩtũmi kuagota kana Ndigithanĩtio ngathithwo kahana ta kana Ndigithanĩtio ngathithwo kahana ta kana Ndikwĩta no niĩ ndaiga kaba kĩmama Ndikabakio Maica maya matondete kuona ta manema Ndarĩ na kangĩ kando no nindio nake Nĩkĩo ndaiga ndĩkabakio kaba kĩmama Nĩkĩo ndaiga ndĩkabakio kaba kĩmama kanisa miarauga. Oshi alemo akima. Moto kubwa. Mbere wende gogo korona miaki bebe. Wana kanito kabakia. Amboyarĩ gakorĩra tũcemanie na ikuru Karĩ na ngiri ĩmwe mũhuko nĩthiĩ ciongĩganirie Ĩrimũ makira wa mboi ngirĩ thina kĩari Nire makĩina makĩnyua ngĩtigwo na maithori Nire makĩina makĩnyua ngĩtigwo na maithori-inĩ Ndikwĩta no niĩ ndaiga kaba kĩmama Ndĩkabakio kaba kĩmama Maica maya matondete kuona ta manema Ndarĩ na kangĩ kandoro to ndirio nakĩ Nĩkĩo ndaiga ndĩkabakio kaba kĩmama Nĩkĩo ndaiga ndĩkabakio kaba kĩmama Kabakia baya. Bashimo gadekio muno. Shimo taimane na kuona wende ike muno. Kike iwanye ike ani jagi. Ona wekere wende. Nakwela nimena baji. Nina na ukile kule na bishimo denya wango uke. Modo wezo kahuria singe. Ena baji na kodenya wango. Donetia wachambo. Na modo wezo brown india. Jata kaka dayo. Abia si ndũtie umba ũngore
Eka makisi nyono rambaru Yagitagiri pote muko Yakiri ora dianita nagote Yagitagiri pote muko Yakiri ora dianita nagote Wendo adhi koisine dihaguye Nikita yako madu nyombanire Bendera yarekie arurukio Yokumenya chitago rasibo Bendera yarekie arurukio Yokumenya chitago rasibo Oye, wamami wao. Ay, wapoi. Unaweza kuoneka roli tata weko ni hao huo. Iwake sinutie uba ungore Inde uze ingi unurambaru Yagitagiri pote muko Yakiri ora dianita nagote Wendo adhi koisine dihagurie Iri yakwa mando nyombanire Bendera yarekie arurukio Yokumenya chitago rasibo Bendera yarekie arurukio Yokumenya chitago rasibo Ikawa pun Eni yao. Kadere na dakona na bete na umakuruko. Saimona wakena zaidi muna zaidi mashuko kadege. Na mbona yatapenda ndio Wena basi na mbona wapo. Enjoy baba. Oge kwa kita Wendo nindo kakugane sorry Oye. Ikebudu manenda kuitirie Nituiwe gandiaraire musie Nathi musia kusitindiaga Nathi musia kusitindiaga Mami newa wathukeirie kamari Tondokire Nairobi na ndatere Ina mwio ndio gicagi Na ndarithika kuona Juliana Na ndarithika kuona Saint Jiki Wakweraga bakorogetie rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo rĩrĩ atĩ ũthakĩre ngita ya baba na hena mũndũ ũngĩ ũgwetĩtie request haha my dear Duko by John de Matthew pia ikuje kukuja Sawa basi kale na tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie Imamusie nĩndakũhenirie Nathiĩ gĩcagi ndetwo nĩ mami Reke ngwĩre macio marĩa maheni Nathiĩte Thika kuona mũikiumie Mami newe wathũkĩirie kamarĩ Tondokire Nairobi na ndatwĩre Ina mwĩo ndio gĩcagi Na ndarĩ Thika kuona Saint Jiki Na ndarĩ Thika kuona Juliana Mũtheka mũtheri ndakuona macimu ũmethengio mũno mca wagacocokia thutha wa kuo rĩngĩ ndakuoneka eka nimekuona sana uko ndani yaani wale walikuwa tusikuja kukuja tulikalizia tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie agua Nathi wagĩkũra wendaga kuongererwo ngĩ Nathi wagĩkũra wendaga kuongererwo ngĩ Itaya baba nĩ kũma waya Itaya baba nĩ kũma waya Nĩguo tũiguithane Nĩo tũrĩaga na noyo tũrĩaga Nĩo tũrĩaga na noyo tũrĩaga Ya mama nĩ kũma waya Itaya baba nĩ kũma waya Nĩguo tũiguithane Kedodia wa Kamili Njoki na Mũtheka Mbũge kadere Phyllis Wangari Nyĩmbo cia thuku kĩa Ngai mwariganĩirwo Nyĩmbo cia thuku kĩa Ngai mwariganĩirwo Ciarĩ nyĩmbo ta Mary Maria Ciarĩ nyĩmbo ta Mary Maria Okay.
Maria Mariamu Esari maindiara Nyedia otira gokinya Patine patinea Joyce Waithera Dagetare Kendo Asami Ni muzuri au Tuwaterera nginyare mwendo wako Na sukuru ne warekiria ne mama Tugethie kothi gwetereire no kerekia Na rĩmũrĩra nĩkĩwetereire Are sweetie Are mũthoni Okay, basi mokara watata request yangu maendia ndugu. Maendi anduire ngumisaga engai Wandunyire ndugu etioro engai Wandunyire ndugu etioro Basi mokana waigua Rau oretia na rua ithirwa Kana hena rũjũrenda Twathiaga Gatanga mũkwĩre kwĩna ciari Kirisimasi tũkenanĩre mũtino-ĩ Ngĩgwatĩria ndigĩrĩri njĩra mũtino-ĩ Ngĩgwatĩria ndigĩrĩri Ndara witũ Mũtheka mũthe Twendeka ebari na rũcinjari Gathoni Ndakari kwetu ciothe iranĩretio Twathiaga Gatanga mũkwĩre kwĩna ciari Kirisimasi tũkenanĩre mũtino-ĩ Ngĩgwatĩria ndigĩrĩri njĩra mũtino-ĩ Ngĩgwatĩria ndigĩrĩri njĩra Salimia wa Rohiti athambire Ndona harĩa akireire Okay Andũ a Gathoni marainĩra rĩu na kanu ũguo Ate na wĩne tũmahĩndĩ hanini ate gũtirĩ rũrathamirio ona ruo nĩ rũkainwo mũthenya ũcio ũngĩ sawa mainĩra Gathoni hanini Njũkĩte ngĩũragĩrĩria ĩkwa nyina wa Gathoni Kairĩtu kairũ gacekeke njuĩrĩ ta ya borana Na thenya ya mũciarĩre na tata ndanyonereria Gathoni Nĩngwenda Utuĩke wakwa wa mbũri nĩ ũguo mũndũ gwĩtwo Rũcinjeri nĩ waigua nĩ wakena mũndũ gwĩtwo last born Geithia ndungata ici neroreria ya Mashabiki eroreri a Sky Cable TV na mashabiki makwa mothe ndamũgeithia harĩa mũrĩ ũmũthĩ nĩ ithuĩ tuma gũkũ tũkũhope nĩtwamũkenia kabisa na nĩ ũtũkenetie mũno thutha ũyũ mũndũ gwĩtwo last born ta merora wetagwo YouTube na ũheane namba ya thimũ o rĩngĩ na nĩ ũraruta wĩra mũtheru mũno na ta maka nĩ ũrathiĩ kũnene biũ rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa na nĩrĩo ndĩmũhoyagĩra inyuothe mwĩna aini aya aitũ othe tũkorwo tũkĩmũhoera mũno marĩtwa makwa Facebook Lastborn Kawambũi wathiĩ YouTube na ndakona thauti akona thauti o ya kũina ya kwaria ndarĩ etagwo Lastborn Kawambũi YouTube, Facebook na namba yakwa ni 0746993648 Thengio mũno mũndũ wĩtwo Lastborn mũndũ wĩtwo wa Rũhiti nĩ ekũgeithia na itse ndekũgeithania mũteng'ere YouTube ya mũndũ wĩtwo Lastborn Kawambũi na nĩmuona nĩ aruta wĩra mũthaka biũ mũmũhe wĩra piũ nĩguo andũ aya aitũ maumĩre haha marĩ wamenya kwĩragwo o ũndũ rĩ wanjagia harĩa thĩ ũgathiĩ wambatarĩte ũguo ũgathiĩ wambatĩrĩte piũ nĩ njũĩ nĩ megũthiĩ harĩa itanya rĩao rĩrĩ
haria maratanya gukinya no nginya mangikinya ho kwa maritwa makwa njitagwo Tatamonica wagitengera hari mugeni muthenya wa muthi na huko no gwa Sky Cable TV Kenya ni ndirathie nyumirite oguo ni twarikiriria biu mutigacomore mitambo muikare o hau nigetha twike kindu gitagwo kwirorera news mutigacomore hau aria mena birthday muthenya wa muthi kahuria senior mundu gwetwo Benro Tichimia Toredia wa Chipo mundu gwetwo Brown India inyuothe ni ndamuwish muthenya hwaini mwega na muthenya mwega ndimwishire kuma kiroko mwenjoy biu muthenya ugithi kurikiriria Ngai amwende na mwike wega murorathimwo o mwaka ucio muongerera Ngai amuhe ingi mingi biu o nginya muthenya wa Jumatatu tugacemanio handu haha hari no ndungi ndatigia gutire tucemani ha muthenya wa Jumatatu na ndimwendete muno macambiki ma guku koherini na mutikaume hau uguo akiri andikiri na kyo mama siru nigia kuri ciana ciakwa munyeni wainaga tena ndoga kengeta tanguku